Aikari wodi-inĩ ya Shamata nĩ magathĩrĩirie ũkũria ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa MCA wa itũra rĩrĩ Gĩtaũ Njamba. Aikari aya maugĩte nĩ mambĩtie kũigua ũrugarĩ wa ũtongoria o rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ahithũrĩtie gwaka mũciĩ mwerũ itũra-inĩ rĩa Shamata ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya icera rĩa kũhanda mĩtĩ iria-inĩ rĩa Ol Bolsat. Nĩ mũkwanjia kũigua ũrugarĩ wako bado mũkwanjia kũigua ũrugarĩ ona ndona tũthendi handũ njetereire rĩ yanjia gũita tũmahiga rĩ ithe ndigũtigũka wega njita tũmahiga ka ndigaite njita tũmahiga. Ũndũ ũrĩa ũtũkenetie mũno itũra rĩrĩ nĩ MCA witũ gũkorwo agĩkinyĩra Vice President na akamũrehe itũra rĩrĩ tũgakorwo na ũhandi wa mĩtĩ itũra rĩrĩ tukona mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũretĩkĩrĩka mũno na nĩ egũthiĩ hanene. Na ũndũ ũcio Gĩtaũ ekire rĩ nĩ kĩrĩ ũndũ warĩ na ũcamba mũnene mũno tondũ kũhũrĩra next in command wa bũrũri ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, na Deputy President akĩruta kĩrĩa gĩatigarĩte bili yatigarĩte ya kĩrĩa na agĩka atĩa na akĩreana mathiko magĩkĩka. Mwena-inĩ wake MCA Gĩtaũ Njamba augĩte nĩ eharĩirie kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti o hamwe na thirikari nene kũmũrĩka mathĩna marĩa magomeire itũra rĩa Shamata. Tũkĩhoya kura haswa tũtihoya kura nĩgetha atĩ ithuĩ ene tũteithĩke, tũhoya kura nĩgetha tũcenjie maica ma andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Gĩtaũ ũrĩa ũratungata itĩna rĩa kerĩ eranĩire gũthiĩ na mbere kũhingũra itũra rĩrĩ makĩria harĩ tabarĩra cia barabara, thitima na ũtambia wa maĩ. Tamu ĩno maũndũ marĩa bangĩte nĩ kũgeria gũcenjia economy kana mĩikarĩre ya andũ a Shamata, haswa ũhoro wa gwĩkĩra mbeca mũfuko. Korwo twahota o maitũ wothe wĩ kũu na family yake akorwo na kagombe arakama kana ona kaburi gake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge.